Waki wa barabara ĩno ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 5 kuma itũũra-inĩ rĩa Tumaini kũrĩa ikereka rĩa mbere rĩa kumĩra Ndũndũri gwa Kĩongo rĩrĩkĩte. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau ũrĩa ũthũrimĩte waki ũyũ akiuga thirikari nene ĩrĩ na kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrĩkia tabarĩra iria irathiĩ na mbere ciothe na kũria mũingĩ ũgĩe na wetereri. Gĩkeno gĩakwa kuona atĩ barabara ĩno ya kuma Tumaini gũka gwa Kĩongo gũthiĩ Kabati rĩu nĩ kũrĩka almost ĩrĩ hakuhĩ kũrĩka, na mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ Subukia rĩu to mũhaka athiĩ Naikuru kana kũrĩa kũngĩ Nyahururu. Ĩno nĩyo bara, na nĩ ndĩrenda kwĩra arĩa maugaga atĩ bara itirakwo meyonere mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Contractor gũkũ na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ matũũra maitũ ma Nyandarua nĩ marahingũka, na to barabara ĩno ĩrakwo, nginya barabara ĩrĩa ya kuma Ndũnyũ gũthiĩ Gĩta ĩyo nĩ ĩrakwo. Contractor nĩ acokete kuma Mairũ-inya gũthiĩ Shamata oneyo nĩ ĩrakwo. Barabara ya Boiman nĩ ĩrakwo. Mũingĩ mwena ũyũ ugĩte ũrakoretwo na ihinda iritũ kumĩria magetha mao ma mĩgũnda na makĩria rĩrĩa kũrĩ na mbura, kuona barabara ici irarĩ thũku na ikagĩa na mwaraho wa maĩ kumana na mbura. Nĩ tũkenete mũno nĩ bara ĩno ũguo ĩrathondekwo, nĩ tondũ niĩ ndĩ mũmathi ngũraga mĩrigo na nguaga na ng'ong'o nĩ ũndũ wa nginya nduthi itithiaga nĩ ndoro. Rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ mũhecimiwa ũyũ gũtũthondekera bara. Rĩu ũhoro wa bara nĩ mwega tondũ nĩ gũtũkinyia harĩa tũkwenda gũthiĩ na njĩra ya raithi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũgwĩkwo ũguo, macio nĩ maendeleo ma bũrũri na thirikari njega. Makĩria nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho ũrĩa ũrehete andũ aya matũthondekere bara ĩno, nĩ ũndũ wa mathĩna tũkoretwo twĩnamo mĩaka mĩingĩ kuma tũheo mĩgũnda ũrĩmi witũ ũragĩra thĩ. Irio igũragwo ta gũte tondũ gũtirĩ bara, ona ingĩona tũtiendagia, tũheaga ng'ombe na ng'ombe ikarega nginya kũrĩa. Oho maugĩte barabara ĩyo gwĩkĩrwo rami nĩ kũnyihia ngarama ya thabarĩ kuma Olokaraũ gũthiĩ Subukia. Barabara ciothe cia Nyandarua nĩ irakwo, ũguo gũkũ matũũra maitũ nĩ mekũhingũka, na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ contractors nĩ mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa marakwamĩte wĩra-inĩ rĩu nĩ macokete, ũguo nĩ gĩkeno gĩakwa kuona atĩ barabara ĩno nĩ ĩrakwo, na no hoe mũno aikari a Nyandarua mũgĩe na patient na ithuĩ tũkĩruta wĩra, tondũ ihinda rĩrĩ ti rĩa kwaria kana kũhũra siasa, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũruta wĩra. Ũguo mũreke tũrute wĩra, reke wĩra witũ warie, na ngwĩciria ta rĩu haha ndũgamĩte wĩra nĩ kwanĩrĩra ũranĩrĩra, nĩ tondũ barabara ĩno nĩ gwakwo ĩrakwo na within no time nĩ kũrĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.